Mũtĩ ũyũ wa mũgumo nĩ ũmwe wa mĩtĩ ĩrĩa ĩtĩĩtwo mũno mwena wa Nanyuki, aikari itũra rĩa Likiĩ makiuga ona niho makoretwo makirutĩra biacara ciao. No rĩrĩa mũtĩ ũyũ monire nĩ waneneha makĩria makĩweherera rĩrĩa nyũmba ĩrĩa wakuhĩrĩirie yathũkangirio nĩ honge ciaguo. Hakuhĩ na mũtĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrauga nĩ yambĩrĩirie gũthũkangĩrio nyũmba nĩ mĩri ya mũtĩ ũyũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtamba. Ene gũkũ nĩ maracaya nĩ ũndũ wa mũgumo ũyũ tondũ ũthiĩte ona mbere na kũneneha, ona nĩ mĩgumo ĩrĩ ĩthiĩte ona mbere na kũneneha, na mũgumo ũyũ no ũratwara mĩri gũkũ nyũmba, ũgatũra nyũmba. Na tiga gwatũrĩrwo nyũmba, aikari itũra rĩrĩ marauga mũtĩ ũyũ no ũracũngĩrĩria mĩtĩ ĩngĩ kwaga kũmera wega, ũndũ ũrĩa ũratũma mende weherio. Thĩinĩ wa mũgumo ũyũ nĩ harĩ mũtĩ wa mũtarakwa, ona kwanaura gũkagĩa ngwa, mũtarakwa ũcio ũgatũka, na nĩ harĩ nyũmba haha na nĩ waringire mũtarakwa. Gũtema mũgumo makĩria ũrĩa wahũthĩkaga magongona-inĩ nĩ nginyagia athuri meke igongona rĩa mwanya nĩguo gũthaitha mũgumo ũyũ wĩtĩkĩre gũtemwo. Igongona rĩrĩa aikari marenda athuri a Gĩkũyũ matabanie nĩguo ndũkarehere aikari hathara oro yothe. Naomba wale wazee wanakujanga wanafanya tabiko wakuje ni watusaidie kutengeneza hiyo mti, kukata hiyo mti. Nĩ ũndũ nginya na mwena wa gĩthirikari-inĩ tondũ mũtĩ ta ũyũ ndũtemagwo oro ũguo, na thirikari ĩcoke ĩingĩrĩre hau nĩgetha ĩtũteithie ũrĩa mũtĩ ũyũ ũngĩhota kweherio haha, nĩgetha mwene athiĩ na mbere na mawĩra make marĩa angĩrutĩra handũ haha. Aikari a Likiĩ marahinyĩrĩria gũtema mũtĩ ũyũ gũtigũkorwo na hathara oro yothe kũrĩ aikari, kuona kũrĩ na mĩgumo ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩa ĩrĩ gũkuhĩ na njũĩ no ti mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.